na iretu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo
waguorio wake ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũrwo kombo-inĩ ti-therũ we mũkunoria ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ
mundu wira ndarokaga orochine geraga Ngai wega mumenyo mwene wakire ihurirwo thimo ngirwo nenda afuto wira nenda rerira muno ona ngiyuro neruo nakieha keinge goro nerirageria ogokua ngerireria thino thire umuthi uyu nieriraga niuguraga na thutha ngeoria na ngoro niki kiambiragia niuguraga na thutha ngeoria na ngoro niki kiambiragia wihindi ndari murwaru twari harĩa ruo ndonaga ta itangiona ndororaga thibitarĩ ngacenjia mandagĩtarĩ ongethana na ũhonio nderiraga mũno mũno ngenyararanie mũno ngagasha magotoro nindoragia Ngai ciũria ona tata njiguaga ngeriragĩria ogokua ũmũthĩ ũyũ nĩmũhonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbore nĩahonanagia niuguraga na thutha ngeoria na ngoro niki kiambiragia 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 ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Ngai na ngehoka Ngai. Jesũ nĩarithĩtie ngoro yakwa wega na akamĩmenyerera. Ngai witũ akũrathime muno muno na gwĩke wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai nĩgetha tũmũtungate. Na ngakena nĩ kũmenya Ngai ũyũ nĩ atũharĩrĩirie maũndũ mega na Ngai ũyũ nĩ atwendete. Na Ngai ũyũ nĩ arĩ na tha na ithuĩ na nĩ kũrĩ na hinya mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Wĩ karibu sana we ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matũra matiganĩte. Na wĩ karibu sana we ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganĩte.
Ngai witũ akũrathime mũno na akũririkane na akũgitĩre. Nĩ gũkoretwo na mbara nditũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, na nĩ gũkoretwo na mohoro maritũ. Nĩ kũrĩ na mbara ĩrenderea mwena wa Ukraine na kũndũ gũgwĩtwo Russia, na ũndũ ũcio ti ũndũ mũgeni ona matũ-inĩ maitũ ona maitho-inĩ maitũ. Ngai witũ nĩ aririkane andũ ake arĩa marĩ mabũrũri-inĩ macio, na aririkane arĩa marathama mũthenya na ũtukũ, na Ngai arekererie thayũ. No nĩ ũkũririkana nĩ ndakwĩrire ihinda nĩ rĩgũka, wakorwo ũgũraga mboco kiro 5 ũgũre kiro 10, na andũ makĩnjũria ciũria nyingĩ mũno. Gakuo gakũnyihĩra na inji 2 amba ũtige gũkaheana rĩu, na ti ũkarĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aiguaga, tondũ maũndũ mamwe maingĩ marĩa tũrona nĩ twarĩtie, na rĩu nĩ ũikarĩte wĩharĩrĩirie, na nĩ ũikarĩte ũmenyete ti kawaida gũkorwo na thayũ, ti kawaida gũkorwo na gĩkeno. Nĩ wega kũririkana andũ arĩa matarĩ na hinya, arĩa matarĩ na thayũ, na twĩre Ngai ahotanĩre andũ arĩa marĩ ake. Kanitha wa Ngai ndũrĩ handũ ũronerwo kanya, na mabũrũri-inĩ macio matirũmbũyagia ũhoro wa Ngai mũno, no ithuĩ nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho na tũmwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa tũhete bũrũri-inĩ witũ. Ituĩka nĩ rĩkũgĩa, rĩrĩ ti ihinda rĩa mũndũ kwĩgũtha gĩthũri nĩ ũrĩa arĩ, ti ihinda rĩa mũndũ kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa level ĩrĩa arĩ, tondũ ituĩka rĩagĩa rĩafektaga mũndũ wothe, na ndiraria rĩa kanitha, rĩa thĩ ĩno ya Ngai. Ndakwĩrire na mũgambo mũnene ngĩkwĩra mothamaki maya, nĩ kũrĩ na mothamaki mekũrũgama mwena ũrĩa athamaki moige ithuĩ tũtungataga tũrĩ a Jesu Kristo, na kũrĩ mekuga ithuĩ tũtimũĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũkũmenyeka athamaki Ngai ũrĩa matungataga. Na ngĩgũtarĩria mũno, na he mũndũ screenshotire kaũndũ kau YouTube-inĩ andũmĩra, na ndagĩkenera Ngai mũno nĩ tondũ wa Ngai kũhe andũ ũũgĩ. Ũthamaki ũyũ wĩna nduma, ona andũ makĩũrũĩrĩra, ona ndũrĩ na gĩkeno, ona ndũrĩ na raha. Sorry, nao nĩ arĩa mendaga kũrandũrĩra mũndũ kĩgongona-inĩ. Rĩu makĩnandũra thaa ici na Mwathani wa Isiraeli, tondũ ti kũngeithia, aya ti angeithi. Angeithi mahũraga kuma rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Sorry, nĩ ndiganĩirwo nĩ gwĩkĩra silent. Gũtirĩ thayũ, na tũtingĩra andũ gwĩ thayũ gũtarĩ thayũ. Gũtirĩ gĩkeno, na tũtingĩra andũ gwĩ gĩkeno gũtarĩ gĩkeno. Hinya wa maitho maku he harĩa ũkinyaga. Hinya waku wa maitho he harĩa ũkinyaga. Na harĩa ũrona wonaga karemwe. Okorwo nĩ arĩa mararora matu-inĩ kũrĩa sky, matu-inĩ, he matu marĩa tuonaga, na ithuothe tuonaga karemwe ma blue. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũgwĩkĩrĩte matu maya monekaga magĩthiĩ, macio na ndege nĩ marũgaga. Hinya wa maitho maku ma kĩroho nĩ mabatiĩ nĩ kwararama na kuongerereka. Hinya waku wa maitho maku ma kĩroho ndũbatiĩ kuona o haha. Wakorwo nĩ ũthomete wega maandĩko ma anabii a Ngai, andũ arĩa mũno mũno makararagia maũndũ mamwe nĩ etĩkia. Bwana asifiwe sana.
Uguo ngwenda tukiingira mahoya-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩre Ngai aririkane andũ arĩa matarĩ na thayũ mabũrũri-inĩ mao. Ũkĩririkanaga ũndũ ũyũ wĩna ma ti mũgeni matũ-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Thĩno ĩiyũrĩte mĩtangĩko na thĩna, thĩno ĩiyũrĩte ruo, ona ti rĩrĩa twetĩaga na thĩ. Ti rĩrĩa twetĩaga na ng'ombe citũ, ti rĩrĩa twetĩaga na mĩgũnda itũ, ti rĩrĩa twetĩaga na maũndũ maitũ. Nĩ ihinda rĩa mũndũ etĩe na Ngai wake, na nĩ ihinda rĩa mũndũ emenye na etaũkwo ũrĩa etainwo na Ngai wake. Na rĩrĩ ti ihinda, nĩguo ndĩrakwĩrire, rĩa gũcoka na thutha gũcokera arĩa maregete ũhoro ũyũ. Andũ arĩa marĩ hakuhĩ na mabũrũri macio mangĩkũhe ũrĩa kũhana, no ũhote kũrũgama wega mwanya-inĩ. Ithuĩ no kũigua tũharahĩtũkĩra ũguo, no wĩ thĩinĩ wa kĩroho, maitho maku mona haraihu kũrĩ ũrĩa igũrũ rĩroiga. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno twaheo nĩ Ngai. Tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mabũrũri macio, nĩ tondũ wa mabũrũri marĩa matiragĩrĩra marĩa mangĩ, marĩa manyitagĩrĩra marĩa mangĩ. Nĩ mũĩ kwĩna mbara, nĩ kũrĩ macapotaga aya, kũrĩ macapotaga aya, kũrĩ matara macapota. Ithuĩ twĩre Ngai thĩno ĩ moko-inĩ maku. Thayũ nĩwe ũheanaga. Thigari kana mabũrũri matũmagwo magateithĩrĩrie bũrũri ũrĩa wĩna mbara. Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhota kũoba tiga mahoya. Na andũ arĩa metĩkĩtie marĩ mabũrũri-inĩ macio, Ngai agitĩre wĩtĩkio ũcio wĩ thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũhoe thayũ nĩ tondũ wa bũrũri witũ, tũhoe thayũ nĩ tondũ wa mabũrũri marĩa matarĩ na thayũ, tũhoere andũ a Ngai hinya, na wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ ho. Ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ ũheanagwo nĩ Ngai. Na tondũ Ngai witũ nĩ atwendete, tareke ndige kuga mĩthenya ĩno, tareke ndige kuga thikũ ici, tareke njuge ndagĩka-inĩ ĩno twĩ haha tũhetwo thayũ, tareke tũcokerie Ngai witũ ngatho. Tareke njuge ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhete gĩkeno, tareke tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũyũ Ngai atũhete. Tareke ndige kwaria mũno, ndige kwaria ũhoro wa thikũ ici, njarie ũhoro wa ndagĩka ĩno, tondũ rĩu nĩ thaa 2 na ndagĩka 28. Ngai nĩ thengiũ tondũ ndagĩka ĩno nĩ ũtũhete thayũ. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũhotani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Gũtiramenyeka ũrĩa kũngĩkĩa kana ũrĩa kũngĩtuka, gũtiramenyeka ũrĩa kũngĩikara mwene ũhoti na mwene thayũ. Mabũrũri marĩ na thĩna, twĩ na thĩna. Thĩno ĩ moko-inĩ maku. Tũtirĩ ũrathi tũkũgirĩrĩria ũhinge, no ngoro-inĩ citũ tũhe thayũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Andũ aya no mage gũtaũkwo na no mage kũnyita ũrĩa ndĩroiga, no arĩa monaga kũraihu na maitho ma kĩroho nĩ marataũkwo. Jehova mũrigo ũtagũkuhĩrĩirie ndũgũtaũkagwo wega, ruo ũtagereire thĩinĩ wa ruo ndũrũmenyaga wega. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũgwati ũtakũnyitĩte ndũĩ ũhoro wa ũgwati.
ndakugoca muno na ndakwinyihiria Mwathani ni tondu wa andu aitu othe aria mari mabũrũri ma nanja, aria mahakanite na mabũrũri maria matari thayo ona aria makuhanĩrĩirie namo. Ndahoya ũhithĩre andũ aya Mwathani, Ngai kĩgongona kĩama aya a ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, makĩria aya maratungata Ngai ũrĩa ndungataga, a kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ndetia thayo, thĩno ĩiyũrĩte mĩtangĩko na thĩna, no nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũtakwĩhokete. Thĩno ĩiyũrĩte ruo, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcaria ngoga ya mũhuro wa riũa. Kwĩ hĩndĩ tũngĩretĩire na ngano citũ, kwĩ hĩndĩ tũngĩretĩire na magetha maitũ, kwĩ hĩndĩ tũngĩretĩire na manyũmba maitũ na mĩgũnda itũ, no rĩu icio maitho-inĩ maitũ ti kĩndũ. Tũrakena nĩ kũmenya ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ we nĩwe Ngai witũ. Kwĩ hĩndĩ tũngĩretĩire na ngari citũ, iria igwetagwo na ikoneka tarĩ cio iratũma twĩyambararie. Mĩgũnda ĩrĩa ĩgwetagwo na ikoneka tarĩ we iratũma twĩyambararie, tio. Paulo akiuga na korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani, ona korwo no ndĩrahire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩrerahĩra thayũ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, ndĩrerahĩra gĩkeno kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo Ngai wa igũrũ. Mwathani, ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirũgamĩte nĩgetha njĩrĩrĩrie mũndũ kana ndetere mũndũ, ndĩrarĩrĩria ũthamaki waku Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na nĩ ũrĩ ũheani mũnene, he andũ ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Aria nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndanengerana andũ aitũ othe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, na arĩa moĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai. Kũrĩa gũtarĩ thayũ mabũrũri-inĩ heana thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno Mwathani mabũrũri-inĩ heana gĩkeno. Mabũrũri marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũitangĩki wa thakame ĩno ĩraitĩka thĩ ĩno, na thĩ ĩno nĩ yaku na noyo tũrĩ. Nĩ twahera mehia ma andũ arĩa othe Ngai kĩgongona kĩama maitĩtwo thakame na makoragwo mahinda-inĩ maya na ithaa rĩrĩ, mabũrũri marĩa matarĩ thayũ. Ngai, ithuĩ tũtirĩ na hinya na tũtirĩ na ũhoti, ona no twage ciugo njega cia gũkwĩra, no ndetia thayũ na ũhotani kũrĩ andũ arĩa marĩ bũrũri wa Russia na Ukraine na arĩa mamarigicĩirie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa marĩ mĩhaka-inĩ makĩmanyita ũgeni nĩ mamanyite ũgeni wega, arĩa mekũrĩra mabũrũri-inĩ marĩa mamakuhĩrĩirie. Mahe ũhoti no mahe ũhotani, na ndũkareke makue me rũgendo-inĩ rũrũ ihinda rĩao rĩa kũũra na gũthama. Mena ruo twĩna ruo, tondũ nĩ tũraigua na nĩ tũrona, na tondũ wĩtagwo mũthamaki wa athamaki. Arĩria ngoro cia athamaki aya arĩa marĩ mũhuro wa riũa. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndoigire mũthamaki nĩ abocagwo, andũ nĩ meyendithagĩria mũthamaki ona gĩitaga thakame nĩ tondũ wa hinya wake, na tũgĩthoma kiugo gĩaku. Ngĩaria na mũgambo mũnene ngĩra andũ aya, mũndũ ũgũraga mũcere kiro 5 agũre kiro 10, na mũndũ wĩna nguo cia magarũrĩra merĩ agũre cia magarũrĩra 4. Matiataũkirwo, no nĩ kũrĩ arĩa wataũrĩire na njĩra ya iroto na cioneki. Thayũ nĩguo nderirĩria mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku. Hotanĩra andũ aku Ngai, hotanĩra andũ arĩa maragũkaĩra na mana roho, hotanĩra andũ arĩa marĩ ruo-inĩ,
hotanira andu aria mari mathina-ini. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ituĩka inene rĩkũgĩa thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩ ihinda inyinyi mũno tumĩte mũrimũ-inĩ wa corona. Nĩ ihinda inyinyi mũno kuonekete Ngai wakwa mwathani wakwa mũrimũ thĩinĩ wa bũrũri wa India. Andũ makarutũrũra ngai ciao na gũcite, na ngĩra andũ aya ũndũ ũyũ ndĩtigithĩria no gũkumĩra ũndũ ũngĩ wĩna hinya mũingĩ. Nĩ kuoimĩra mbara na nĩ kumĩrĩte mbara mabũrũri-inĩ maya. Tũtiũĩ ũrĩa ũngĩ gũcoka umĩre, no nĩ ũguũrĩtie na ũkonania. Ngai wakwa mwathani wakwa tũrathiĩ ikinya gwa ikinya nĩ tondũ mũmena Kristo arĩ wĩra-inĩ wake, no tũhe gũtaũkwo na kũmenya na kũigua mũgambo waku. Paulo akĩaria akiuga tũheo roho wa ũũgĩ na ũmenyo na tũgataũkagwo nĩ mahinda nginya maũndũ-inĩ marĩa marĩ bũrũri-inĩ. No ithuĩ tũtuĩragio maũndũ ma ngoro citũ, tũtuĩragio maũndũ ma mĩciĩ itũ, tũtuĩragia maũndũ ma harĩa tũrĩ, ona cioneki na iroto tũheagwo cia andũ arĩa matũrigicĩirie. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ we wararamagia meciria ma andũ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ we onenehagia kĩoneki kĩa andũ. Ndahoya kũhithwo na kũrũĩrĩrwo nĩwe. Ndahoya ũhithie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa mwathani wakwa no matoranĩrie. Niĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwarĩirie ũhoro wa kũhoyanagĩra na gũtiranagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. No woneke arĩ ũrimũ maitho-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tũrĩ na andũ aitũ marĩ mabũrũri-inĩ macio. Nĩ kũrĩ na andũ aitũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ kũrĩ na andũ aitũ a bũrũri wa Kenya tũciaranĩirwo nao na angĩ tũĩ na angĩ tũtoĩ. Mũthamaki maciarĩirwo bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai mũnene wa nene arĩa othe metanĩtio na ithuĩ marĩ mabũrũri-inĩ macio, ndametĩria thayũ na ũhotani. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũrĩa rũtangĩkinyĩrĩka. Nĩ kwagĩire ũũru bũrũri wa China, na andũ aitũ magĩcokanĩrĩra handũ gĩkundi na makĩhũra thimũ ndĩmahoere na ndĩmaririkane. Na Ngai nĩ wahotanire ũndũ ũyũ. Matiahotaga kwaria na thimũ nĩ tondũ wa ũrĩa makabĩirwo, no nĩ watũheaga ndagĩka ithatũ tũkahoya nao na ikundi-inĩ kũrĩa macokanĩrĩirio. Nĩ wamahotanĩire Ngai, na makinya bũrũri-inĩ makĩnjĩra nĩ twakinya, arĩa me rũrĩmĩ rwa gũcokia ngatho. Nĩ kũrĩ andũ ona ũngĩmeka wega matingĩcokia ngatho. Nĩ kũrĩ andũ ona ũngĩtũrathima tũtingĩririkana gũcokeria ngatho Ngai. Mwathani, nĩ tũĩ twahoya nĩ ũtũiguaga. Njũĩ ndahoya nĩ ũnjiguaga. Na ndĩrahoya ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa Kiambu County, ngĩkwĩra ũririkane arĩa marĩ aitũ, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri marĩa matarĩ na thayũ. Wega waku reke ũmaigane. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũteithie, no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngũkũririkanagia mũthenya mahoya marĩa twanahoya tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũkĩhoera andũ marĩ mabũrũri ma nanja. Ngai kĩgongona kĩama no kahotana. Nĩ kũrĩ na andũ twandanahoera mũthamaki manyitĩtwo mĩgwate bũrũri wa Saudi Arabia, me ruo-inĩ na me mathĩna-inĩ, no ruo rũrũ ũkĩrũnina na ũkĩrũhatũra. Nĩ kũrĩ ndanahoera matunyĩtwo indo ciao na passport ciao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na makaherithĩka mũno, no nĩ ngũgũtĩĩa tondũ mekuo na mwao mokaga kanitha njatha-inĩ. Ũguo na ngĩkũhoera thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ndĩretĩkia arĩa aitũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Jehova ndũkareke makorwo nĩ ũru. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria thayũ na gĩkeno. Tũtirĩ kũraihu na Russia, na tũtirĩ kũraihu na Ukraine, tũtirĩ kũraihu na mabũrũri maya, no twĩ moko-inĩ maku. Hitha andũ aitũ a bũrũri wa Kenya.
nĩ thengiũ nĩ thayũ ũrĩa ũtũhete, nĩ thengiũ nĩ gĩkeno kĩrĩa ũtũhete, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe kanya na kamweke ga kũhoya na kuga wĩ Ngai o ũguo tu. Ti nĩ tondũ nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ti nĩ tondũ nĩ ũtũhete gĩa kwĩhumba, nĩ tondũ nĩ watũhe mwanya mwega na mũiganu wa gũkũhoya na gũcokia ngatho tũkĩanagĩrĩra, tũtehithĩte rungu rwa metha, tũtehithĩte ngurunga-inĩ, tũtehithĩte njũĩ-inĩ. Mũthamaki mwega, tũrakũhoya twĩ kĩng'ang'a-inĩ tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai mwĩhokeku. Rũmanĩrĩria ũndũ ũyũ wa thayũ na gĩkeno kũrĩ andũ arĩa marĩtwo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ariũ na ithe witũ. Nĩ wega kũririkanana na kũririkanania. Thayũ ũcio ũrona wĩnaguo cokeria Ngai ngatho. Freedom ĩyo ũrona wĩnayo ndagĩka-inĩ ĩno ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ thĩ ĩno nĩ thingithĩtio nĩ mwene ũhoti, na nĩ mũtaũkĩtwo nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Nĩ mũmenyete Ngai ndarĩ itherũ, na nĩ mũtaũkĩtwo mũkamenya kwĩ Ngai matu-inĩ. Mũrarĩ o haha nĩ tondũ wa COVID. Rĩu nĩ imenyeretwo, ihana ta imenyeretwo rĩu. Ona andũ mageretie gũikirio ũhoro wa gũthecwo macindano matiraririkana ta kũrĩ COVID. Na niĩ ndiroiga mũthecwo kana mwage gũthecwo. Ti watho, nĩ option ya mũndũ, na hau thirikari ĩnyite na ĩmenye nĩ option ya mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ ariũ na ithe witũ. Na tũgĩcoka ningĩ tũima kĩũndũ-inĩ kĩu, tũroka kũndũ tũrona ngai cia mĩhianano iraikio maĩ-inĩ. No muonire kũndũ mbeca irateyo, mũndũ akaga bario ya indo. Ici itũmaga tũtengeranie mũthenya na ũtukũ. Ici itũmaga twĩtĩĩre nginya Ngai mwene cio. Na ngĩmwĩra thĩ ndĩcoka ũrĩa yatariĩ na ũrĩa yarĩ. Thĩ ndĩcoka ũrĩa andũ mareciria. Na ngĩmwĩra no gũkũingĩrwo nginya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Na no njetereire. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa akũhete we. Wakorwo ndũrĩ na thayũ, ũtindaga ũkuanĩtie maũndũ nĩ thĩna waku. Wakorwo ndũrĩ na gĩkeno, ũtindaga gũtitikanĩtie mĩrigo mĩritũ nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Thayũ, cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gĩkeno na thayũ. Atĩ ndeharĩria itekwĩhũga. Ndoima njetha-inĩ itekwĩhũga. Ndakinya studio itekwĩhũga. Njoke ndĩmwĩre thayũ nĩ wa bata. Ariũ na ithe witũ. Ngai witũ arotũhe ũguũrio, na rĩngĩ nĩ tũiguaga tũkĩnogio nĩ maũndũ mamwe matũ-inĩ maitũ. No nĩ wega ona wanoga oya kiugo gĩkĩ wĩigĩre. Gĩatĩ rĩrĩa wĩna thayũ cokeria Ngai witũ ngatho. Rĩrĩa wĩna gĩkeno cokeria Ngai witũ ngatho. Bwana asifiwe sana. No thikĩrĩria haha na ũnyite wega na ti gũtũrĩka. Ti thayũ wa kwaga mũtu wa ngima, ndĩraria ũhoro waguo. Ti thayũ wa kwaga nyeni cia kũrĩa ngima. Ti niĩ ndirĩ na thayũ tondũ ciana ciakwa itirĩ gĩa kũrĩa. Ũcio tiguo ndĩraria ũhoro waguo ndagĩka-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ti thayũ atĩ ngari yaku nĩ ĩtũrĩkire kũgũrũ. Ũcio tiguo ndĩraria ũhoro waguo. Nĩ tumĩte rebo-inĩ ya meciria ma wana, ya meciria morimũ. Nĩ mũĩ rĩrĩa kũrahingĩtwo ũrĩa kũraikarĩte gũtirarĩ thayũ.
Bwana asifiwe sana. Ituika liria ringĩgĩa no rĩko affect wĩ kũrĩ ũrĩ na nĩ ndĩ kũrĩ ndĩ, o toguo tũratuĩkĩte affected. Na nĩ kũrĩ maũndũ tũtangĩgiria mahinge marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu rĩrĩa bũrũri witũ ũtarĩ thayũ, andũ arĩa mena bũrũri wa nanja a Kenya maiguaga ta mekũmbũka moke magũrũ, magĩciria nĩo mekũrehe thayũ. Na ithuĩ rĩrĩa tũngĩigua andũ aitũ nĩ marathĩnĩka mabũrũri ma nanja, tũigua ta tũngĩmagĩra ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ngoro kũgucania na ngoro kwendana. Thayũ ũcio nĩguo ndĩraria ũhoro waguo, ti wa kũrĩa na kũnyua na ti wa kwĩhumba. Bwana asifiwe sana. Ona ti wa nũ gũtuĩka archbishop wa Theophilus Church. Tondũ nĩmagiagwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ ho. Nĩ thayũ ũrĩa wagithĩtio thĩ yothe nĩ mũcukani. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũcio wĩnaguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ wega kũririkana mabũrũri marĩa mena ruo. Nĩ wega kũririkana mabũrũri marĩa matarĩ thayũ. Nĩ wega kũririkana andũ arĩa maragerera ruo-inĩ, atumia na athuri na ciana. Bwana asifiwe sana. Andũ akũrũ, andũ matangĩhota ihenya kũngĩkinywo nĩ gũtengerwo. Tarĩu na tanĩtie atĩ no ndengere mũno. Bwana asifiwe. Ndĩna mĩaka mĩingĩ tarĩu njĩragete gũtengera rĩ. Ũguo nĩ kuma ndagĩka 2. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ari na ithe witũ tũrũgame mwanya-inĩ. Nĩ tondũ wa andũ arĩa matarĩ na thayũ mabũrũri-inĩ mao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ũmũthĩ nĩ hoeire, ũmũthĩ rũcinĩ nĩ hoire mwanake ũmwe na njĩra we atũrĩte Mũithĩramu. Anjĩra niĩ hoera honoke tondũ nyumĩrĩirwo nĩ Jesu Kristo ũtukũ. Na njĩra niĩ nĩ niĩ Jesu ũrĩa ũregaga na ũkararagia. Atĩ amwĩrire mimi niko ndĩkuo. Atĩ rĩrĩa ũkĩrire eci nĩ ũndũ ũcio ũmakirie mũno. Ekũingĩra online-inĩ ethe mũhunjia. Ngai amũdirect kũrĩ niĩ na twahoya na njikĩria 20,000 si haha ona gũthekagia pastor ũngĩ ngĩmwĩra ici aka ndikwamba kũruta we, ndikwamba gũcirĩa ndikae ũguo we. No Ngai withĩka thĩinĩ wakwa ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru kũhonokania okorwo ndũrĩ ũrataũkwo. Ũrĩ o hau mbara-inĩ cia ũrimũ na cia wana. Ũrĩ o hau thayũ-inĩ wakaoga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mũnene maitho maku mabatiĩ nĩ kuona. Tiga kuona inji igĩrĩ tangi ona haraihu mũro na mũro wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na twahoya njĩra, mimi nimesikia kama sasa uniombee venye nitabia mabrothers wangu na bibi yangu. Juu lazima nitoe ushuhuda. Yesu amenitembelea usiku. Bwana asifiwe sana. Na akaniambia mimi ndiye Yesu. No thikire mũndũ ũcio kũigua ti kũrogora ararogora. Ndamoka ndari rĩu rĩ oka kũrĩ niĩ nĩkĩ. Na kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩrĩa bata online.
Ndoria Ngai riu ni kigeranio-ini kana ni uyu na ndamugithia ihoya ria toba na nina tinde mbulili uhoro wa dhabihu ajira nitatoa dhabihu mchungaji, kwa maana Mungu amenielekeza kwako. Bwana asifiwe sana. Twahoya muno na twakigea kiriko nitugukionana ndamwe tuonane next week. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ arahonokania ariũ na arĩ ithe witũ. Eheria complain kanua-inĩ gaku, eheria mateta kanua-inĩ gaku, gĩa na rũrĩmĩ rwa ngatho rwa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ harĩa akũrutĩte na hau akũigĩte rĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ndũrarĩ na hinya, ona ni ndirarĩ na hinya wa kwĩrũgamia, nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ukoria Ngai ũndũ ũcio umanĩte na kũrĩ we? Umanĩte na kũrĩ niĩ. Ndamaka mũno na ndirĩ ndahoera mũndũ ũngĩ ngĩinainaga, no nĩ njiguire ũcio nĩ hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Anjĩra hoera hote kũmenya ũrĩa ngwĩra mũtumia wakwa tondũ nĩ mũriku mũno. Nĩ nyonirio kũrĩa marĩ na nĩ nyonirio na nĩ kũrĩa nyuma na ndarutwo kuo na brother ciakwa tondũ nĩ moraganaga nĩ gũtiga ndini yao. Niĩ ndirĩ ingĩmenyeire hau. Bwana asifiwe sana. Twakĩhoya nĩ twahoya mũno na twagĩa ndũgũ. Ndera Ngai nĩ thengiũ tondũ ti niĩ ndĩrahonokania. Korwo nĩ niĩ ndingĩroria ũhonokio na kũu tondũ nguona kũragwo. No we ũhonokio waku tondũ wacuririo igũrũ mũtharaba igũrũ handũ ũrona thĩ yothe. Andũ othe no nginya marore ũguo na makũinamĩrĩre mũtharaba-inĩ, niwe ũrahonokania. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire mimi sisikiangi Kikuyu, lakini niliona kuna Roho Mtakatifu. Na ujue kuna watumishi wengi wanaongea lugha yenye naelewa, lakini Mungu hakunielekeza kwao. Kwa hivyo uniunderstand na usinibebe vibaya. Mimi nimeona Yesu. Nguthakagia pastor ũngĩ kanitha-inĩ ngĩmwĩra ũndũ ũcio nĩ ũngenirie na ndera Ngai nĩ thengiũ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekwerekerio moko-inĩ maitũ. Tigana na Johana Mariko na Baranaba. Hĩndĩ nĩ yakinyire gũkĩgĩa na ituĩka gatagatĩ-inĩ ka Baranaba na Johana Mariko. Kũrĩ Silas arĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Ngai agĩkĩra moko ma Paulo hinya akĩamũra Silas na agĩciarĩra ciana ingĩ nyingĩ mũno njera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nginya ndoria kana ũndũ ũcio ona nĩ ngwĩkunyaga njũrie kana ũndũ ũyũ Ngai wĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndera Ngai nĩ thengiũ. Ũguo Ngai nĩ ũrahonokania, ũguo ti niĩ ndĩrahonokania niĩ. Na nĩ mũĩ thakame yakwa ndĩrĩ ũndũ ĩngĩmwĩkĩra ĩhana ũguo. No ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ kũrĩ na wĩra ĩrutaga. Ona yaku ndĩrĩ ũndũ ĩngĩtwĩkĩra thakame. No ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai kũrĩ ũndũ ĩreka. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũndũ ĩreka na kũrĩ na wĩra ĩraruta. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa wĩnaguo ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ kamũra-inĩ ga 16 na 17 thome yothe ndĩkie.
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 3:16, no tondũ ũkĩrĩ mũraru ũkaga kũhiũha na ũkaga kũhora-rĩ, ngũgũtua thĩ ũthire kanua gakwa. Ũhoro ũcio githĩ tũtiwarĩtie mũno? Ndũkende gũtuo nĩ Ngai. Ndũkende gũtuo thĩ nĩ Ngai. Kamũrĩnĩ ga 17, tondũ ugaga atĩrĩ niĩ ndĩ gĩtonga, ngagĩa na indo na ndirĩ kĩndũ njagĩte, na ndũĩ atĩ we nĩwe mũthĩnĩki na wĩ mũmocu na wĩ mũkĩa na wĩ mũtumumu na wĩ njaga. Nĩkĩo twahoya Ngai twera ithuĩ tũtirabario ngari na tũtirabario ũtonga wa makari na mĩgũnda na mathimũ na maindo maya. Icio itirĩ handũ irokĩra ũtũũro-inĩ wakwa. Icio itirĩ handũ ironeka ũtungata-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩ gĩtonga niĩ na ndingĩaga kuga ndĩ gĩtonga tondũ wa ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ti ũtonga ũrĩa wonagwo na maitho ma mwĩrĩ. Indo ciakwa pini yacio nĩ handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ memenyi. Bwana asifiwe sana. Handũ harĩa indo itangĩkinyĩrĩka nĩ memenyi. Na nĩkĩ kĩngĩtiga mathani 10 ma Ngai? Nĩkĩ kĩngĩtiga ngoro theru na meciria matheru? Nĩkĩ kĩngĩtiga ngoro ĩnyihagia? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩngĩ ingĩhota kwĩigĩra harĩ indo itangĩkinyĩrĩka na itangĩrĩka nĩ memenyi tiga ngoro ya gũkirĩrĩria? Ĩnyuĩ nĩ kũrĩ andũ matakarĩhwo tondũ itunda rĩa gũkirĩrĩria rĩtirĩ thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Itunda rĩa gũkirĩrĩria rĩngĩgĩa thĩinĩ waku na rĩgĩe thĩinĩ wakwa, ndũngĩmakio nĩ maruo na mathĩna marĩa andũ a Ngai managerera thĩinĩ wamo. Nĩ hau hangĩ nĩ ũtonga ũrĩkũ ũcio ũngĩũngĩra ha? Na ũkĩaria ũkiuga wĩ mũtongu-rĩ, andũ manyitagwo ũtonga wa thĩ na makambĩrĩria gũgũkaci. Kaĩ nake nĩ agĩtĩire ũgũkorwo ũgĩkaciriera? Yes, niĩ nĩ njĩraga andũ niĩ ndĩ mũtongu mũno tondũ baba nĩwe mwene title deed ya thĩ na ya igũrũ. My dad, kama hamjui, baba witũ-rĩ nĩwe mwene title deed ya gũkũ mũhuro wa riũa na ya kũrĩa matu-inĩ. Niĩ ndiũĩ kana baba wanyu nĩ mũtongu ta baba witũ. Ũguo niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩaga na ndingĩaga kwĩraha na ũtonga wakwa tondũ my dad nĩ mũtongu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkarore ũtonga wa thĩ tondũ nĩ ũrĩthira. Ndũkarore igweta rĩa thĩ nĩ rĩrĩthira. Na nĩ ũĩ gwakinya hĩndĩ ya mahenya-rĩ, andũ othe mateng'eraga ũndũ ũmwe. Mũndũ wĩ igweta no ũtarĩ. Ndũkarahe ũtonga ũyũ tondũ nĩ ũrĩthira. Mũthamaki wa thamaki niwe mwene thĩ na niwe mwene igũrũ na niwe mwene indo ciothe. Nginya nyamũ ingĩ cia gĩthaka tũtoĩ na ũtarĩ wona nĩ ciake na ciũĩ ciothe, na nĩ Adamu waciheire marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ndukaneite muthini riria ugutura. No ukoragwo ngoro-ini niramenya ni utonga uriku ndiraria uhoro waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ ngĩĩta wĩ mũtongu ũtonga wa thĩ we nĩwe mũthĩnĩki. Ngai arotũteithia na arotũririkana. Rekei tũtige gũikara tũrĩ atumumu. Ndũgaikare wĩ gĩtumumu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Hingũka maitho ma kĩroho. Hingũka maitho ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ĩno ploti ya tũtinjake kũrĩa matu-inĩ. Kwa nja ya dhahabu, ta njĩra ũkĩgaĩrwo mũgũnda wa ĩka ithano kũrĩa igũrũ wa dhahabu therie atĩ ũikarage hau ũgocage Ngai. Tigana cia gũkũ ciyagwo na nĩ cia andũ metĩaga nacio. Kũrĩa ndũrĩ kĩndũ ũngĩiywo nĩ mũndũ. Tiga gũikara wĩ gĩtumumu ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tiga gũikara wĩ gĩtumumu wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga gũikara wĩrigĩtwo ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ikara ũtaũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũhoro wa gũikara wĩ njaga, nguo yaku ti ng'ima ya ũhonokio. Nguo yaku ya ũhonokio mĩmenyerere. Wĩ mũkĩa na wĩ mũtumumu na wĩ njaga. Bwana asifiwe sana. Take tũigũre tũgũtarwo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. Tondũ ũcio ngũgũtara atĩrĩ, atĩ ũgũre dhahabu kũrĩ niĩ, ũrĩa mũtherie na mwaki nĩguo ũtonge, na ũgũre nguo iria njerũ nĩguo wĩhumbe thoni ciaku cia gũikara njaga itige kuoneka, ona ũgũre mũthaiga wa maitho wĩhake maitho nĩguo wonage wega. Nĩ ũroneka nĩ ũgũre mũthaiga wa maitho wĩhake maitho nĩguo wonage wega. Dhahabu ũgũre kũrĩ ithe Ngai, tondũ nĩ dhahabu mũtherie na mwaki no kahĩtũka. Nguo njerũ nĩ nguo ya thakame. Nĩehumbĩte nguo ya thakame. Thakame ĩyo yaitĩka mũtharaba-inĩ nĩyo yatheririe nguo itũ ya ũhonokio. Mwathani arogocwo. Thoni ũconokaga tondũ nĩ wĩyũĩ na ndwĩtaũkĩtwo. Wona wetaũkwo, Ngai witũ nĩegũkũhumba riri na nguo ya ũhonokio nĩĩgũkwagĩrĩra. Ngai ũroreka nguo ya ũhonokio ĩnjagĩrĩre na ũnjehererie thoni ciothe. Na thoni mũndũ ahumbagwo nĩ mũndũ atũmĩtwo nĩ Saitani. Mũndũ ũgwĩtwo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wagendeirwo nĩ Saitani. Atwarirwo arĩirie ũhoro wa gakuo ke magigi. Nĩũkũnjĩra etagwo atĩa? Nĩũkũndirikania. No igũrũ rĩkĩarĩrĩria ũtungata ũrĩa mũrũ wa ithe witũ ciatungatĩte. Akĩrwo hithi ũrĩa ti ng'ania ndĩrenda kũmũgweta nĩgetha ũnjĩre arĩ ũ. Mũthĩnjĩri Ngai mũnene, githĩ kĩrĩa ti gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ, ti mũndũ ũcomoranaga mwaki-inĩ nĩ Ngai. Ngai akũrathime mũno gathoni. Bwana asifiwe sana.
nĩ Ngai ũcomorega mũndũ mwaki-inĩ. No nĩ kũrĩ andũ mendaga ũtũũre mwaki-inĩ, no nĩ wacomorirwo rĩega rĩiganu. Tũkuo tũu twĩ magigi, Ngai witũ nĩ egũtwehereria. Bwana asifiwe sana. Na nĩko gathambie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Saitani ira ndanatigĩrĩra ngwatanĩro ya Joshua na Ngai ĩ njega. Saitani ira aratigĩrĩire njuĩrĩ nĩ yenjwo kũrĩ Samson. Agĩciria nĩ ihinda rĩa thoni cia Samson, agĩciria nĩ ihinda rĩa kũrekereria Samson athekia Filisti. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩkorwo nĩ ihinda rĩa kũnina Afilisti, no niĩ ndigũkuanĩra hamwe na Afilisti. Bwana asifiwe sana. Ndikũhoya ihoya ta rĩu rĩahoirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samson. Nĩ hetwo roho wa gũkũrana. Bwana asifiwe sana. Thoni icio Samson yendaga kũhumbwo, njuĩrĩ ĩgĩcoka raini. Bwana asifiwe sana. Na njaga ĩyo nĩ gũtiga kuonekana tondũ Saitani ndonire njaga ya mũndũ ũgwĩtwo mũthĩnjĩri Ngai mũnene Joshua hĩndĩ ĩngĩ, tondũ araika nĩ mathagathagĩrwo ihenya, araika nĩ mateng'eririo mĩtũkĩ. Gĩa na wĩtĩkio wa kiugo gĩkĩ na ndũkarũgarũge, ndũgatang'atange. Kindĩria ũrutwo nĩ Ngai, kindĩria ũthomithio nĩ Ngai. Angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega, na arĩa angĩ wendani. No Philip akoiga macio mothe no matũmaga Jesũ agweterwo hau. Ũrĩa ũrahunjia nĩ ũiru, Jesũ nĩ aragwetwo. Ũrĩa ũrahunjia nĩ rũmena thĩinĩ wa Filipi 1. Nake Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho ndona inyuĩ andũ a Filipi, kanitha wa Filipi. Nĩ njokagia ngatho na ngahoera ngwatanĩro ĩno yanyu ĩtũũre, tondũ yarĩ ngwatanĩro ya gũtũũra na yarĩ ngwatanĩro ya wendo mũrũmu. Bwana asifiwe sana. Ũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 1, ngwatanĩro ĩno ndĩmĩhoere ĩtũũre, tondũ wa mbere nĩ mũrĩ wendo ũtarĩ ũhinga, nĩ mũrĩ wendo ũtarĩ muku, na acoka kuo agĩthiĩ kũmomĩrĩria rĩngĩ, akĩmera ikaragai mũkenete nĩ tondũ wa Mwathani, mũtigate gĩkeno kĩanyu. Niĩ ndingĩte gĩkeno gĩakwa nĩ tondũ waku. Nĩ ngũtũũria gĩkeno kĩa Ngai ũhonokio-inĩ. Ihinda rĩgĩgakinya nĩngeyoera thahabu ĩrĩa therie kũrĩa igũrũ, ndũre nyũmba ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũgũra thahabu ĩrĩa therie. Nayo thahabu ĩno ĩragũrwo na kĩ? Kwĩrutanĩria mũno wĩra-inĩ wa Ngai, gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tataũkwo maitho maku marutaga wĩra ũrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai. Tataũkwo rũrĩmĩ rwaku rũrutaga wĩra ũrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai. Tataũkwo ngoro yaku ĩrutaga wĩra ũrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku ũrutaga wĩra ũrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ũkwĩmenya na wĩtaũkwo, tondũ wakorwo wĩ ngoro ĩhana nduma nĩ ũgũtaũkwo na ngoro yakwa ndĩrutaga wĩra wa Ngai ĩhana nduma. Wakorwo wĩ ngoro ĩ muku nĩ ũgũtaũkwo ngoro yakwa ti ya Ngai, nĩ ya muku. Taũkwo nĩ ciĩga ciaku ũrĩa irutaga wĩra. Nĩ ũkũmenya kana thahabu ĩyo mũtherie nĩ ũgũka moko-inĩ maku. Amen. Na ndũkanagĩe na guoya wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanagĩe na guoya.
gutire muti wa mbara ũthagathagĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Nĩwe ĩkoragwo slogan ya Theophilus. Bwana asifiwe sana. TV na kanitha. Na kau noko kamũra-inĩ karĩa njũĩ na gĩthũngũ, no weapon that formed against us shall prosper. Amen. Kau noko ingĩhunjia na gĩthũngũ gĩtheri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũkwehereria maũndũ marĩa marĩ mathoni. Thũ igĩciria nĩ hĩndĩ ya gũconorwo, ũgakorwo nĩ hĩndĩ ya kwambarario. Thũ igĩciria nĩ hĩndĩ ya kũhũrwo na kũninwo, Ngai agakorwo nĩ hĩndĩ arakũiyũkia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iyo to nĩyo slogan itũ no yo njũĩ na gĩthũngũ. Rĩrĩa ngũka kũu kwanyu mabũrũri macio rĩ, hau nĩho ngambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Takei tũrongo tugi. Ngai witũ nĩ arĩra. Nĩndieragia gĩthũngũ kĩogomu. Ndĩraigua ũrĩa ndĩraria wega. No weapon that formed against us shall prosper. Tareke njĩrwo nĩ Josephine Wanjoya kana nĩndĩracira ngũ. Tondũ njiguaga gĩthũngũ kĩega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Josephine Wanjoya atanjĩra tondũ nĩ inyuĩ mwĩna kũu ũguo, mwĩna Milka Gĩtaũ na Ellen Mũcene, mũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũraigua gĩthũngũ kĩu ta gĩgũkinya kũu kwanyu. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩtũikarage tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo nĩguo Paulo acokereire ciugo kanitha wa Afilipi, akĩmera andũ a Ngai mũikarage mũhoreire na mũikarage mũkenete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩngũmũcokerithĩria rĩngĩ, ndamwĩra oro rĩngĩ mũikarage mũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Tondũ nĩarorire akĩona gĩkeno kĩu nĩkĩrenda kũiywo. Bwana asifiwe sana. Akĩgũthũka gĩkeno kĩu nĩkĩrenda kũiywo. Ndũkae kũiywo gĩkeno gĩaku, ikaraga ũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe thayũ na gũkũhe gĩkeno na gũkũhe ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa ndatigia ngĩaria gĩthũngũ nĩ kũinia mũtwe. Ndimenya nĩkĩ gĩtũma andũ arĩa mararia gĩthũngũ mũno no nginya mainie mũtwe kaũndũ. Rĩu no mũtwe ndathi gwĩka practice ndoima haha. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 karoiga atĩrĩrĩ, arĩa othe nyenda, ta thikĩrĩria, arĩa othe nyenda nĩ ndĩmarũithagia. Amen. Haiya. Na ngamaherithia, tondũ ũcio no kĩgĩe na kĩo wĩrire. Nĩguo Ngai. Nĩ ndataũkwo na njĩra ĩngĩ nene mũno. Mwathani arogocwo. Atĩ arĩa othe nyenda nĩ ndĩmaherithagia. Ũcio nĩ mũgambo wa Jesu Kristo mũkũri. Jesu mũkũri. Nĩ ndĩmarũithagia na ngamaherithia. Tondũ ũcio no kĩgĩe na kĩo wĩrire, nĩgetha wona werira wendwo nĩ Ngai. Agĩkwarĩria, agĩgũtarĩria, ũkĩherithĩka, ũkamenya ũraherithĩka nĩ tondũ wa thoguo. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaheo maandĩko macio nĩ Afilipi 4, Philippians 4:4. Ikaragai mũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ Teresa Musume. Teresa rĩtwa rĩaku rĩa Gĩkũyũ nĩ rĩrariganĩra, na kwĩ hĩndĩ ngũgeragia kũrĩgweta itarĩ na ibuku. Ndariganĩrwo, no nĩ gũkĩnyandĩkĩra thimũ-inĩ.
ndiĩrĩriganĩire nĩkĩ ndiuma na ibuku na ndĩmũgwetaga marĩtwa rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ arĩa othe Ngai enda nĩ amarũithagia. Ũguo na rĩrĩa tũragũthũka kana rĩrĩa ndĩrakũgũthũkĩra ndũkamake na ndũkanone ta kwĩna ũru. Kwĩ hĩndĩ Ngai atwaragĩria na njĩra ya ũhoreri. Kwĩ hĩndĩ Ngai atũgũthũkagĩra. Ndarĩ njĩra Ngai witũ atahũthagĩra agĩtwarĩria na agĩkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Atĩ arĩa othe nyenda nĩ ndĩmarũithagia na ngamaherithia. Okay. Ũguo Ngai nĩ amenyaga Stefano akĩhũrwo na mahiga. Ngai ũrokĩgocwo nĩ twataũkwo. Ũguo Ngai nĩ amenyaga Danieli agĩikio irima rĩa mĩrũthi. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ twamenya nĩ ũkoragwo ũkĩmenya. Ũguo Ngai nĩ wamenyaga Shadraka na Meshaki na Abednego magĩikio mwaki-inĩ nginya na maburana mao na iremba ciao. Ngai nĩ woĩ. Haya, ũyũ akĩrĩ Ngai. Ũguo Ngai nĩ wamenyete na nĩ wataũkĩtwo atĩ Jeremia nĩ ekũgerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa nation. Nĩ wamenyete nĩ egũikio irima-inĩ rĩa maĩ rĩtarĩ maĩ. Ngai nĩ amenyete. Nĩ wamenyete nĩ ekuohithanio na ndungu. Ararĩohithĩrĩirio rũtungu-inĩ ũguo tanyitĩtwo mĩgwate. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ oĩ. Ngai nĩ mwega. Ũguo Ngai nĩ ta kuga nĩ wamenyete. Ona rĩrĩa wathire ndungata yaku Isaia thiĩ kahunjia ijaga Ngai warĩ gĩtĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo no woĩ. Ona Johana ũyũ agĩikio nyũngũ-inĩ ya maguta. Ũguo Ngai nĩ woĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no woĩ Petro akĩambwo ainamĩtie mũtwe. Erire thigari niĩ mũtikanyambe ta Mwathani, nyamba nyinamĩtie mũtwe. Petro nĩ ndungata ya Ngai. Nĩ angenagia mũno. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Petro nĩ erire thigari mũtikanyambe ta Mwathani, mũnyambe nyinamĩtie mũtwe, Ngai mũigua tha na mũtugi. He rwĩmbo twainaga ũguo tene. Nĩ wega nĩ maandĩko macio twaheo nĩ Josephine. Hebrew 12 verse 6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ rĩrĩ ariũ na ithe witũ akĩrĩ maandĩko maroiga atĩ arĩa nyenda, arĩa othe nyenda nĩ ndĩmarũithagia na ngamaherithia. Ũguo Ngai nĩ akoragwo akĩmenya rĩu ihiga rĩkĩoywo rĩgũthe Stefano. Ngai nĩ akoragwo agĩtaũkwo. Ũcio Johana agĩthiĩ kũrugwo na nyũngũ. Johana mwendwa. Ũcio agĩthiĩ kũhagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai nĩ amenyaga haya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũherithia Toma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ amenyaga rĩrĩa Toma araherithio. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai nĩ oĩ. Ona rĩrĩa wĩ iruo-inĩ Ngai nĩ oĩ.
Liria wĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, Ngai nĩoĩ. Ũguo Ngai nĩũmenyaga rĩrĩa ndĩraikĩrio mahiga. Ũguo nĩũmenyaga rĩrĩa ndĩranyurugutwo mwena wa itherero kana mwena wa rũgũrũ. Ũguo nĩũmenyaga andũ rĩrĩa marahurunjwo na rĩrĩa maracokanĩrĩrio. Wĩra ũkĩrĩ waku. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩũĩ rĩ, rĩrĩa ndĩraherithĩka rĩ, rĩrĩa ũrandeithia rĩ, atĩ no ngĩire na kĩo ĩ, ndĩkĩrire. Angĩkorwo nĩũnyenda Mwathani rĩ, nĩkĩo gĩtũma herithĩke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo Ngai nĩakwenda rĩ, nĩegũkũũmĩrĩria ruo-inĩ rũu. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Atĩ arĩa othe nyenda nĩndĩmarũithagia na ngamaherithia. Tondũ ũcio no kĩgĩe na kĩo wĩrire. Gĩa na kĩo gĩa gũikara ũkĩriraga. Gĩa na kĩo gĩa gũikara ũkĩambararagia Ngai. Gĩa na kĩo gĩa gũikara ũkĩnenehagia Ngai. Gĩa na kĩo gĩa gũikara ũkĩgocaga ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora wone kana ruo-inĩ rũrĩa wanagerera thĩinĩ waruo nĩ Ngai ũkwendete. Tarora wone kana thĩna-inĩ ũrĩa wanahĩtũkĩra thĩinĩ waguo nĩ Ngai ũkwendete. Tarora wone kana mĩnyamarĩro ĩrĩa wananyamarĩka nĩ Ngai ũkwendete. Bwana asifiwe sana. Tarora wone gũkĩrĩrwo na gũtiganio na gũkĩrĩrwo na kuorotwo kana kuorotwo-inĩ kũu nĩ Ngai ũkwendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai amũrathime. Ndungata cia Ngai. Nĩtwataũkwo ũndũ ũngĩ na nĩtwamenya ũndũ ũngĩ. Atĩ Ngai nĩwe ũherithagia andũ arĩa endete. Ngai nĩwe ũrũithagia andũ arĩa endete. Ndaigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ tene atĩ ona mwana ũrĩa mwende rĩ nĩwe ũhũragwo. Kana Gĩkũyũ marutĩte kiugo gĩkĩ haha. Nake Mũgĩkũyũ nĩ mũũgĩ mũno na kiugo kĩa Ngai. Tiga nĩ harĩa marete rĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩathikirwo tene. Nĩ kũrĩ andũ mangĩaninirwo tene. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrĩmbĩrĩra. Ũguo kũherithio kũu nĩ Ngai ũkwendete. Gũikara ũkĩmakagio kũu nĩ Ngai ũkwendete. Bwana asifiwe sana. Maandĩko moigaga ndũkanamakio nĩ arĩa moragaga mwĩrĩ. Ndũkanamakio nĩo. Na maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũũru. Acio eki maũndũ ma wogogi. Ihinda nĩ rĩgũkinya na nĩ gũtemwo marĩtemwo marĩho hata mĩtĩ. Acio eki maũndũ ma wogogi. Bwana asifiwe sana. Atĩ tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa eki ũũru. Acio eki maũndũ ma wogogi rĩ. Ngai nĩ Ngai. Nĩ ndataũkwo. Tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩũringaringa. Mũndũ aigua mũgambo wakwa na ahingũra mũrango nĩ ngũtonya harĩ we. Nĩwona ti harĩ inyuĩ, nĩ harĩ niĩ. Amen. Hallelujah. Nĩkĩo ngwĩraga kiugo kĩa Ngai nĩ gĩaku. Ndũkanaimane na mũingĩ thutha. Ũthiĩ ũgeke ũũru. Ndũkanarũmanĩrĩre na mũingĩ ũthiĩ ũkagere ngero. Hallelujah.
atiriri kamũra-inĩ ga 20 nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩũringaringa. Mũndũ aigua mũgambo wakwa na ahingũra mũrango nĩngũtonya harĩ we na tathikĩrĩria ndĩanĩre irio nake nake arĩanĩre naniĩ. We kaba kũigua mũgambo wa Ngai, andũ a Ngai. Nĩ ũraimagine mwĩ metha-inĩ ĩmwe na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩu ona tiga nĩ Judas wathire gũthũkia last supper rĩ, nake akĩeherio. Kũrĩanĩra metha ĩmwe na Mwathani nĩ ũndũ wa bata. Na rĩu tiga ũguo, tũtirarĩanĩra nake ũthamaki-inĩ wake acoke atũtige. Rĩu ti rĩrĩa reraga rutho atĩ nĩ ngathiĩ kũmũthondekera. Rĩu nĩ tũrĩanĩra nake tene na tene. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ wega ũtaũkwo. Tũtirarĩanĩra metha-inĩ ĩmwe na Mwathani acoke athiĩ oige atĩ ndathiĩ gũkũra thĩ rĩngĩ. Aca. Nĩ waikarĩra metha ĩmwe na Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Haleluya. Mũtikuma no. Ũguo ringaringa mũrango ngoro-inĩ yaku hingũra. Tiga ũtinda ũtitikanĩtie maũndũ ma gũthira. Tiga ũtinda ũtitikanĩtie maũndũ matarĩ kĩene. Nĩ kũrĩ andũ matakomaga mategerekanĩtie. Kaba kwĩgerekania na kiugo kĩa Ngai gũkĩra kwĩgerekania na mũndũ wa thĩ. To nĩ kĩega. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ atwĩra arũngie mũrango-inĩ akĩũringaringa, endithia matũ maku kũigua mũgambo wa Ngai ũyũ. Endithia matũ maku kũigua mũgambo wa Ngai. Tondũ atonya harĩ we hatirĩ ũndũ ta nganja. Nĩ kũrĩanĩra, nĩ kũnyuanĩra, alafu mũgĩthekaga. No imagine mwĩ metha-inĩ mwe na Jesu mũgĩthekaga na nĩ arĩkĩtie wĩra. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ahonoketie Zakayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ahingũrĩte Bartimaeus maitho. Ũguo wĩra ndarĩ kũndũ arathiĩ. Mwathani arogocwo. Ndarĩ busy. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndegũkorwo busy. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Nĩ arĩkĩtie wĩra. Nĩ akũmĩte makũmbĩ makaigua. Nĩ ahingũrĩtie andũ maitho. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ wona ringaringa mũrango wamũhingũrĩra. Bwana asifiwe sana. Egũikarania nawe matukũ maku mothe. Mwoima thĩ ĩno mũtũranie nake. We thĩ ĩno mũtũranie nake. Na kwanja ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ twakinya matu-inĩ ndegũcoka thĩ rĩngĩ. Tegũka rĩu atĩ kũhunjia. Gũtigũkorwo na arutwo 70 arĩa mahũndũkaga makenete, makĩrutaga wĩra makiugaga ona ndaimono nĩ ciathĩkanĩirio nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Makerwo tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩkanĩirio. Ũthikĩrĩrie. Ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Tiga gũkena tondũ nĩ ũrahunjia. Kena akorwo wĩna marĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Reke ndige gũkena tondũ ndĩna gĩtĩ kĩa bishop. Tiga gũkena tondũ ndĩna gĩtĩ kĩa pastor. Tiga gũkena tondũ ndĩna gĩtĩ kĩa presbyter, apostle. Kena akorwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Na hau nĩ ndekĩra akorwo. Bwana asifiwe sana. Akorwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa tene na tene. Tondũ arĩa merirwo nĩ gũkorwo marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana ariũ na ithe witũ. Mũtikĩreke tũhingũrĩre Ngai ũyũ mũrango. Rĩu ũramũhingĩrĩria nĩkĩ? Bwana asifiwe sana.
aringaringa mũrango rĩ, reke aingĩre, no mũtue mũrata. Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũmũtue Ngai yaku. Nĩ ũndũ ũmwe na kwambararia mĩhianano. Ũyũ mũrũ wa Ngai arũngie mũrango-inĩ akĩũringaringa. Bwana asifiwe sana. Na roiga atĩrĩ, ndaroiga andũ, haha ũnyite mũno. Ndaroiga andũ, haha ndaroiga kanitha, na ndaroiga pastor, ndaroiga bishop, ndaroiga reverend, ndaroiga archbishop. Aroiga atĩrĩrĩ, mũndũ aigua mũgambo wakwa. Ũguo ti kanitha waigua mũgambo wakwa. Mũndũ aigua mũgambo wakwa na ahingũra mũrango, nĩngũtonya harĩ we. Ti nĩngũtonya harĩ inyuĩ. Atĩ nĩngũtonya harĩ inyuĩ andũ a Theophilus Church. Nĩngũtonya harĩ inyuĩ andũ a Theophilus TV. Nĩngũtonya harĩ inyuĩ kĩũngano gĩkĩ kĩa PCA, kĩa Full Gospel, kĩa kiu kĩngĩ gĩa Catholic, kiu kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Aroiga nĩegũtonya harĩ we. Nĩngũtonya harĩ we. Ũguo nĩ mũndũ, individual. Ũguo ũyũ mũrũ wa Ngai ndaratonya kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, tondũ kwĩna muku, kwĩna njukũ, kwĩna rũmena, kwĩna rũthũro. Aratonya ngoro-inĩ yakwa. Wow, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndaratonya kĩrĩndĩ-inĩ kĩu andũ mang'eng'anagĩra. Ndaratonya andũ-inĩ acio, aratonya mũndũ-inĩ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wake na hingũre mũrango. Ũigue mũgambo wa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, na ũhingũre mũrango. Jesu atonye. Na ndaratonya makanitha-inĩ maya twakaga. Tarĩu nĩtũgwaka kanitha Mũtwapa. Bwana asifiwe sana. Wenda kuoha wohe, arĩa mohaga. Nĩtũgwaka kanitha Mũtwapa. No gũkorwo kĩrĩnjĩra andũ 1,600. Na nitajenga. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ kũu ona yakwa ĩthaka atĩa. Na Ngai akũrathime Pastor Margaret ũrĩ bũrũri-inĩ wa Mombasa kũrĩa Mtwapa msingitini. Sasa naanza tena kujifundisha Kiswahili juu ya huko ni Kiswahili sanifu jameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndarĩ kũu mĩako-inĩ ĩyo arenda ũhingũre mũrango wa ngoro yaku. Ũndũ ũcio nĩguo ũrangenia wa Ngai. Ũguo na ndaka ngamenya Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Nĩ harĩa kũu kũrĩ ũrugarĩ no nginya twake wega. Amen. Hallelujah. No ndirikane nĩ kũrĩ mũndũ wahonirio nĩ Jesu Kristo. Andũ mamũtwarĩte makahe Jesu rũgano. Nĩwona ũyũ no nginya ũmũhonie tondũ rĩrĩ. Ũyũ nĩtũrona heana kĩhoto kĩa mũndũ ũyũ kũhonio tondũ rĩrĩ. Nĩwe ũrakire hekalu ĩrĩa. Ti mũndũ mchoyo. Ũyũ no nginya ũmũririkane. Reke ngwĩrwo na kabaidi wage gũtũririkana. No uririkane mũndũ ũyũ tondũ nĩwe ũratwakĩire hekalu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ndore marĩ mwena wa Mombasa arĩa othe metĩtie namba cia Pastor Margaret nitampatia. Na nĩ kũrĩ erinengerire. Ũguo Pastor Margaret ũikare wĩharĩirie. Nĩ tondũ wa andũ acio nĩ kũrĩ watũmirwo nĩ Reverend Rachel na nĩmuonanire. Nĩ kũrĩ angĩ ngũtũma andũ ta 7. Namwe me hau Mtwapa, 3 me hau Mtwapa. Arĩa angĩ me hau Kilifi. Nĩ ndĩramakire mũno. Ke ngwĩre andũ a Ngai. Ndũngĩhitha. Ndũngĩhitha. Ũiru ũyũ no woneke tarĩ wa mwĩtĩo no ti mwĩtĩo. Mũthenya wa Saturday ndaikũrũkire itũra rĩa Malindi. No ũndũ ũrĩa wangagirie
no ndura atumire nditigire Ngai ndaginya namba cia madam ucio ndina cio haha ndathire kuingira ndege mwiritu akinjira niweka wega riu wi haria ndi guku ni nie njugaga guku ti Theophilus, you are my bishop. Gimana ukiregete kunjira utagira guku niki na ndingirihire akinjira guku ndeciragia ni tarire ni ta matatu cia Githurai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Nyerekei ndimwire twikai marua mega meguthomeka. Twikai marua mega meguthomeka. Kumbe unakujanga ndakena ni gukuona rai na ni ndiramaka ati ni pilot. Gaka kairitu ni gathomuma. Aya na kera kuonaga kwinyihiria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni aritha. Ndeciragia ni ngurihirwo, ndeciragia rihagirwo kuu thiini. Ngai akirimu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arungie murango-ini akiuringaringa. Arungie murango-ini akiuringaringa. Na ndararingaringa kuri andu ni kuri mundu. Araringa kuriwe, araringaringa kuriwe Susan Kahigi. Josephine Wanjoya, Ngai araringaringa murango wa ngoro yaku hariwe. Ni kuri mundu individual. Ngai wa matu-ini ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku. Ndungihitha. Ureciria. Maandiko makoiga thiini wa kamuraini ga 21 kugurira ithatu uria wa gutorania ri we ningamwitikiria aikarire ningwenda ukene hanini. Bwana asifiwe sana. Ningamwitikiria aikarire giti giakwa gia uthamaki hamwe nani o ta uria nie nani ndatoranirie na ngeikarania hamwe na awa giti-ini giake gia uthamaki. Tajiragia atiriri tareke tukithomera ino ya mwisho nigetha tukihana ta tawarikia uri gutu ni akiigue uri roho arera makanitha to turi uhoro-ini wa makanitha. Tareke gucokerera kamuraini gaka ga 21 no thikiririe wega no rore kana Biblia yaku guo niguo yandikitwo. Urore kana niguo yandikitwo ndigakorwo ndirathoma uria ringi ngahitia Gikuyu na ona guthoma na nikahora. Uria wa gutorania ri we ningamwitikiria. Bwana asifiwe sana. Nini magiga kiugo kia Ngai. Uguo ni ta kuga Jesu ikarite hani agokiriria giti hanini njikarire. Ndimwe haya kawina giti kiega atia brother. Uyu niwe Jehova Ngai. No ni twatorania ariu na ithe witu. Kana ni atia Biblia irenda gutwira ati onake ri atorania ri tathoma tareke tuthome tuigue. Ningamwitikiria aikarire giti giakwa gia uthamaki hamwe nani. Tathikiriria koma o ta uria nie nani ndatoranirie na ngeikaranira hamwe na awa giti giake gia uthamaki. Bwana asifiwe sana. Aikarite mwena-ini worio agikaranira hamwe na ithe giti-ini gia uthamaki no hake aroiga ni akareka toje hanini. Bwana asifiwe sana. Ningamwitikiria. Bwana asifiwe sana.
nĩ tũkuona ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana nĩgetha tũmenye gĩtũmi nĩkĩ. Na nĩkĩo ndakwĩrire Johana, John the Gospel ĩkuĩte ũhoro mũritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ũgetĩkĩrio we. Nĩ ũraimagine Mary Kaguma mamwe na Susan Kahĩge mũikarĩra gĩtĩ kĩa Jesu Kristo Jehova Jireh haha, no nĩ tondũ wa gũtora. Niona haha nĩ watũmaga ngene mũno. Ngai niĩ no nyende gũtoranio tondũ itĩ cia gũkũ thĩ irũĩirwo, no gĩa gũu matu-inĩ nĩ condition ũtoranie mbara. Ngai ndeithia gũtorania mbara. Gĩkĩ no ng'auranio, no hagũrwo nĩ gũkorwo na impeachment nginya kanitha-inĩ to bunge. Bwana asifiwe sana. No gĩa kũrĩa nĩ ũkwenda gũgaikarĩra hanini gĩthire wa Nding'ũri, gĩtorie waganu. Nĩ ũkwenda gũgaikarĩra hanini gĩthire wa Nding'ũri, gĩtorie mbara no kirĩrĩrie. Nĩ ũkwenda gũgaikarĩra hanini. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai wa igũrũ. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnene na nĩ kĩariĩ. Andũ aitũ mũtikĩrutanĩrie tũtoranie nĩgetha rĩrĩ ngakwĩraga rĩu next nĩ Mary Gĩtaũ, nĩ Mary Kaguma nĩ waikarĩra rĩaku wĩehera, nĩ Margaret ehera, nĩ Josephine ehera, rĩu nĩ niĩ. Na kũrĩa gũtirĩ atĩ tũgathiĩ na raini na mũnene na mũnyinyi atĩ nĩ bishop ũkwambĩrĩra. Ngakorwo ndĩ mũndũ taitũ itirĩ handũ irathiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nikio harerwo atĩrĩrĩ, ũrĩa wa gũtorania ti kanitha ĩrĩa gũtorania ta Theophilus. Asa ĩno nĩ ĩkoragwo na impeachment, sawa sawa. Nĩ ĩkoragwo na scrabbles of people. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũndũ ũrĩa gũtorania wĩtĩkio-inĩ, mũndũ ũrĩa gũtorania kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũndũ ũrĩa gũtorania wĩtĩkio-inĩ, mũndũ ũrĩa gũikara amenyereire uge wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguaga. Kanitha nĩ ikoragwo igĩthara na andũ, kũrĩa gũtirĩ gũtaranwo gĩtĩ nĩ kwara raini. Hana macaria ũrenda gũikarĩra ũkehererwo. Haleluya. Tondũ nĩ Ngai. Rekei tũtoranie ũthamaki-inĩ ũyũ. No ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũrĩa wa gũtorania rĩ, we nĩ ngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki-inĩ hamwe na niĩ. Atĩ o ta ũrĩa niĩ na niĩ ndatoranĩrie na ngĩikarĩra hamwe na awa gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie gũtorania. Ngai ona niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũtorania. Nĩ ngwenda tu Jesu Kristo kiugo gĩkĩ kĩhinge, ngaikarĩra gĩtĩ kĩu gĩaku nyone. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũcoka tũkĩarie kiugo gĩkĩ na njĩra ĩngĩ. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, na haha nĩho ngwĩragwo gĩkĩra star nĩgetha ndũkae kũhĩnga andũ aingĩ. No tondũ we nĩ ũkũrĩtwo na nĩ ũmenyete ndũngĩhĩngĩka nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wĩrwo nĩ ũgaikarĩra gĩtĩ. Na tũgacoka maandĩko-inĩ nginya mabuku-inĩ ma Musa.
Bwana asifiwe sana. Tuthome ibuku rimwe rĩa nabii na tuingire ibuku-inĩ rĩerũ rĩa Johana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ hau na no wende kũhonoka, no wende gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa andũ ũtũraga muoyo, ndahoya ũtherie na ũnyamũre na ũhe hinya na ũhoti wa gũtoorania gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha nawe ũkanyamũkĩra igũrũ. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa mothe, ndagũthaitha ũtherie na ũnyamũre hote gũgũtungata. Wega waku Ngai reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩnjigane. Ngai athuri aya mahonoka na atumia na anake na airĩtu na ciana nini mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩithie arĩwe no matungate arĩwe. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha matungate arĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia atĩ nĩ twahonoka na twoimbũra na twoiga Jesu nĩ Mwathani, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ atwarane hamwe na niĩ na atwarane hamwe na inyuĩ. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũrathiĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware. Igongona rĩrĩa Ngai witũ agatũteithia kũruta nĩrĩo tũkaruta. Ũrĩa Ngai witũ agatũteithia nĩguo tũgeka. Ndigũthikĩrĩria mũgambo wa mũndũ, ke thikĩrĩrie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩgambo ya andũ yananjikia irima, mĩgambo ya andũ yananjikia thĩna-inĩ, no mũgambo waku Ngai ndũrĩ wareka kũgũrũ gwakwa kũhũgũke, ndũrĩ wareka kũgũrũ gwakwa gũterethe. Thengiũ Ngai wa igũrũ. Ndahitha ũtungata wa mũthenya wa rũciũ moko-inĩ maku, ndaũneana harĩwe. Ririkana tũgacemania warie na ithuĩ. Ririkana tũgacemania ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra. Ririkana wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, na nĩ ndakena nĩ kũmenya ũrũithagia andũ arĩa wendete, na nĩ ũkoragwo ũĩ andũ arĩa maragerera maruo-inĩ magoka mũthenya wa rũciũ, nĩ ũĩ nĩ magoka. Ũrĩa ũbangĩte kũmekĩra mekĩre, ũrĩa ũbangĩte kũmatoranĩria matoranĩrie. Ndũkanareke ndute wĩra ũyũ tarĩ wa kĩhĩtahĩtano. Ndũkanareke ndute wĩra ũyũ no ngoreirie gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndũkanareke ndungate Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha ngenie andũ, ke ndungate ngũkenie na ngũgocithie. Wĩra ũyũ ũngĩkorotwo Mwathani nĩwe worotwo. Orotia kĩgongona nĩyo meyorota mathire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Hũthĩria andũ arĩa magoka ng'endo na arĩa manjĩrire nĩ makũrĩte Mwathani Jehova, mahũthĩrie ng'endo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jose tũhe rwĩmbo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Samueli wa mbere ĩmwe kamũhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kũrathimwo na kana ga kahĩĩ, agĩcoka kĩgongona-inĩ gũcokia ngatho arĩ na igongona rĩa gategwa ka mĩaka 3, eba ya mũtu na gĩtete kĩa ndibei. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Kawangware. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ujira ne kweba nyamu ya nebera igi marigo iyaga kweyo ke kana ki
akamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmi